Kameme TV. Negatho muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Uyu ni mutamburuko wa mohoro ani maingi muno gukorwo ngikumenyeria maria andĩkĩtwo matinda magĩkũmathĩra na gũkũharĩrĩria. No mbere ya tukinyĩte hau reke twambe tumũrĩke matemo ma mohoro. Mamwe ma maria tukuharĩirie: gutomithio kwa muthako wa thukuru wa Butere Girls wa Echoes of War guthii na mbere gukumithio, thirikari igiukirirwo ni kuhuthira hinya mukiruku kuri arutwo. Andu kenda gukwira mitino-ini iri ya barabara, atano ao mwena wa Kamadura barabara-ini nene ya Nairobi guthii Naikuru na angi eri mwena wa Gicugu. Ndege iria yoragire munene wa mbirarũ General Francis Ogola na maabitha angĩ kenda yagwire kumana na thĩna wa injini yayo. Na uria wari mutongoria wa bũrũri wa gatatũ Mũtigairĩ Mwai Kĩbakĩ kuririkanwo ni atongoria makiuga niwe mutongoria wanatongoria bũrũri ũyũ na njĩra ĩgwete. Mutauri witu na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Tukirika mohoro-inĩ maitũ, Ministry ya Gĩthomo nĩ gũthũrima werũ mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũrora mathako ma ngerekano marĩa matabanagio nĩ arutwo thutha wa ngahĩha gũtuthũka mũthĩ wa ira mũciĩ mũnene wa Naikuru, kũrĩa arutwo a thukuru wa airĩtu wa Butere marainũkire mategũtabania mũthako wa ngerekano wa Echoes of War. Mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Gĩthomo Julius Bitok nĩ woheanĩte riboti ĩno. Oho akiuga ũthuthuria baranginyo nĩ ũratabanio wĩgiĩ ciĩko cia mũthenya wa ira. Ona gũkĩrĩ ũguo, amwe ya atongoria a mũng'ethanĩro arĩ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, na makumithĩtie thirikari nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩruku kũrĩ ciana. Ngucanio iria iragumeire kuonanio kwa muthako wa ngerekano wa Echoes of War uria uraharĩirio ni thukuru wa airĩtu wa Butere Girls igithii na mbere kururumara urugari bũrũri-inĩ. Ministry ya Gĩthomo nĩ yanĩrĩire gũthũrimwo werũ kwa mawatho marĩa marigicĩirie mĩthako ya ngerekano thutha wa maabitha a borithi kũng'ethanĩra na arutwo aya mũthenya wa ira na rĩera rĩa kũruta maithori na mũthia marangathia gũtabania mũthako ũyũ. Hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Naikuru kũrĩa mathako maya marathiĩ na mbere, mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Gĩthomo Julius Bitok nĩ augĩte mathako maya makarĩka thikũ ĩmwe mbere na mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩũkĩte nĩguo ahotani a macindano maya magatabania mĩthako yao thingira-inĩ wa iregi mwena wa Naikuru. We are going to engage all stakeholders with the aim of thoroughly reviewing the rules and regulations governing drama festivals around the country. We are going to listen to everybody so that we are able to review and refine the rules so that we don't leave any loophole in as far as the rules and regulations are concerned. I want to say that Butere Girls were given their opportunity yesterday to display, and they were given a chance to get to the stage, and they said they were not going to perform because the director was not there. It was really unfortunate, but the organizers of this festival did their best
Gukiri uguo mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Raymond Omolo ni uritie ateti matige kuingiria uteti irathi-ini, akiuga mithako tenwe fatie tu gutafarirwo ni arutani aria mahitukitio ni TSC, miario yake ikionekana kwerekererio kuri uria wari mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala, uria ni mwandiki wa muthako uyu. And for those who want to do politics, because I'm not a politician, there is the space for doing politics. It is not in our classrooms, neither is it in our programs, the extracurricular programs that are meant to nurture the talents of our children. Atongoria matiganite magithie na mbere kuoya mirugamo ngurani, uria wari munini wa President Rigathi Gachagua na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni makumithitie thirikari ya President Ruto makiukirira maafitha a borithi ni kuhuthira hinya mukiru kung'ethanira na arutwo a Butere Girls. This Ruto regime has crossed the Rubicon. To the courageous students of Butere Girls, your resolve, even as you sang our national anthem in the face of riot gear and arms, has become a renewed symbol of hope, just like gone berserk, and they are now fighting shadows, including schoolgirls. From 2 girls, from 3 girls. These are harmless girls. How fluid is your government if girls can bring it down? Girls. Surely. Gachagua oho no ekirire nganja uhoti wa ruhonge rwa ugaciru kuona rutiari na riboti ciigie muthako uyu mbere ya kwambatira nginya gikiro kia muthia. Because it came all the way from the sub-county, nobody noticed. It went to the county, nobody noticed. It went to the region and it became number 3, nobody noticed. They only noticed about it in Nakuru, in the finals, because of a failed intelligence system. If a decision needed to be made that is a bad play and people should not see it, ingesimamishiwa huko mbali, because the officers on the ground every day, lakini watu wote wamelala. Na riu andu mugwanja ni makuire hau na wangi maratangikirwo na nguraro thutha wa gukuruhana mutino-ini wa barabara mwena wa Kamandura barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru. Athii aya aria moima ngari-ini ya athii 14 ya sacco ya Kijabi Line na iria irerikana ndereba ni gute ateire mwerekera toria Njau wa Kinuthia aratariria. Mitino ya barabara ni yongererekete na njira nene barabara-ini ya Nairobi guthie Naikuru. Umuthi andu mugwanja magikwira mutino-ini barabara-ini ino kiroko kia umuthi mwena wa Kamandura thutha wa ndereba wa ngari iria moima ya sacco ya Kijabi Line gute mwerekera na kugaragara. Ndereba oima raini ya gatagati na ni kuhiuhite na ate mwerekera ahururuka haha kihururuka-ini giki aringa kirima giki gikoragwo haha. Mutino uyu ukite mathaa manini tu thutha wa mutino ungi kuhanika muthenya wa ira kilomita nini kuma haria mutino uyu uhanikire na kuraga andu 5. Harari na accident ingi haria Manguo oya Nissan na onayo ni irahurukirie andu 3 na ona rucini oruru mwena ucio hau Manguo hau mukiro ucio ungi ni hagia na accident ingi ya lori igukuite mbao. Ni barabara ikoretwo na mitino miingi. Agikindira ndeto ino afitha wa borithi gicigo-ini giki Mirigacie ni ahoete matereba kugacirithia mawatho ma bara. 5 female adults died on the spot, all together with 2 juvenile. Alongside, all together we have got 4 more that sustained serious injuries, including the driver, and are receiving treatment at Tigoni Level 4 Hospital. We have got others still who are receiving treatment with minor injuries. Barabara ino ni tuikite githii kia mioyo ya andu ni undu wa mitino kuongerereka, matereba makiurio kugia na wigiririki makiria. Thirikari ike effort ya na ihenya igerie kwararamia bara ino tuone at least kana tukihota ku control ku regulate accident cirahanika sana haha na bara ino ya mai mahiu. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritolekwa ni Njau ya Kinuthia. Na andu angi eri ni makuite na angi 3 marahonoka gikuo ciarira thutha wa ngari iria marari nayo muthemba wa pickup kugwa rũĩ-inĩ rwa Nyamindi mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga. Kuringana na munene wa borithi Kirinyaga ya irathiro Johnson Wachira, ngari ino irakuite andu 5 makuite mbao kuma mwena wa Beri merekeire Karucho
na makira daraca-inĩ ya Kaboro ngari irate bureki na iracoka thutha na kũgwa rũĩ-inĩ rwa Nyamindi. Wainaina wa Kĩarie nĩwe wĩna riboti ĩno. Rũĩ-inĩ rwa Nyamindi gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩho mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire mũthĩ wa ira mathaa-inĩ ma ũtukũ thutha wa ngari mũthemba wa pick-up ĩrĩa ĩrakuĩte mbaũ kuma mwena wa Mbiri yerekeire Karuco kũgwa rũĩ-inĩ rũrũ na andũ erĩ marakua na atatũ marahonoka gĩkuũ ciarĩra. Agĩtongoria mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ĩno, mũnene wa borithi Kirinyaga irathĩro Johnson Wachira augĩte ngari ĩno ĩrakoretwo yakĩra daraca-inĩ ya Kaboro no ĩrate bureki na gũcoka thutha kũrĩa ĩrathire ingĩrĩte rũĩ-inĩ. Pick-up ĩraumire mwena ũyũ wa Mbiri ĩthiĩte mwena wa Karuco ta thaa 2 cia ũtukũ, na hĩndĩ ĩrĩa ĩrakĩrire daraca ĩno ĩkĩambata kĩrĩma kĩrĩa nĩ ĩraremirwo nĩ kũrĩkia kĩrĩma na ĩracoka na thutha ĩraingĩra rũĩ. Andũ atatũ arĩa mararĩ thutha nĩ marahotire kũrũga no erĩ arĩa mararĩ mbere maragwa nayo rũĩ. Arĩa mararĩ thutha nĩ marahotire kũrũga na marabonoka, arĩa mangĩ me thĩinĩ merĩ nĩmo maragwĩre na thaa ici me rũĩ. Ngari twagire kũrora rũĩ tondũ rwarĩ rũicuru ĩtironekaga. Kũringana na aikari maraiguire mbu na rĩrĩa marekinyirie marambĩrĩria gwetha ngari ĩno hamwe na kuonokia andũ acio erĩ no rũĩ rũrũ nĩ rũihũrĩte maĩ. Thaa igĩrĩ tũraigirwe mbu tũra mũciĩ tũroka baba tũtinanina ndagĩka 10 gũka tũrakora ngari nĩ yagwa andũ aĩrĩ nĩ marũga no acu mangĩ maro thĩinĩ no mo mareka atĩ marageria kũrutwo nĩ andũ ũguo mĩbango no ĩraendelea. Aikari aya maugĩte rũĩ rũrũ rwa Nyamindi rũkoretwo arĩ ũgwati kuona mwaka ũyũ ngari ĩngĩ nĩ ĩrĩga kũgwa mwena wa Kĩamũtũgũ na andũ atatũ magĩkua, rĩu makĩenda daraca ici ithondekwo na kũgathĩkwo mĩgĩko ya kũgiria ngari kũgwa rũĩ. Rũkoragwo na ũgwati mũno rwa Nyamindi na rwĩ mĩtino mĩingĩ no rĩu kĩrĩa ndĩngĩboya thirikari nĩ magerie gũtũthondekera daraca ĩno tondũ tĩ njega, arabu barabara ĩno tĩ njega ona rĩ banini nĩ tũrĩmĩrwe na daraca ĩno ĩthondekwe tondũ ona ũngĩmĩrora mwena wa thĩ nĩ njatũku ĩtiganĩire yatũku ya mwena ũmwe. Mathaa-inĩ ma mĩaraho Wachira nĩ ekĩrire mũkonde kuonekana kwa mĩĩrĩ ĩno yerĩ. Nĩ tũrathiĩ na mbere na gwetha mĩĩrĩ ĩyo na nĩ tũkũmũhe maumĩrĩra mohoro ũrĩa ũkumĩra thutha wa gwetha mĩĩrĩ ĩyo harĩa ĩrĩ. Andũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na nĩ riboti cia kĩeha mũno makĩria. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini wona twacokereria nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria riboti makĩria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619 #.